Inoro Oroshine. Kenya gotetia na banene ya ujumbe wa tetia ria moimagaritie mugathe Ruto icera-ini riake bururi-ini wa China. Thirikari ya bururi-ini cia matura ni irorio ciethe kihonia kia na ihenya kigi uramati wa mbeca cia gwaka barabara na etikia no marathie na mbere kuheana itio ciao cia muthia kuri baba mutheru kuria muciĩ-ini wa Vatican. Buregi uraitwo ni guthuka ithukaga cikabutha na miumirira yao iri ona thina riu twi hau uguo no turakiginyana kuonia bururi ati borithi ni andu mabata muno thiini wa miturire itu ni tukire twarianira namo twanywanira namo tari isara ya kuga ati ni mabata muno tukona ena delegation nene muno etaramuteithia kuhuthira mbia cituru twandu angi tu marathio ku gwitubira kuria migate mihake thiagi na ing'ang'i nwi kuria China kuria go ing'ang'i na ciura riu andu angi ona marathi maigua uria ciura icamaga uria ing'ang'i icamaga riu andu acio no twavoid marira ing'ang'i guku Kenya. Ruciinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtuginotana Inoro FM mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa icera rĩa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto kũrĩa bũrũri-inĩ wa China na kũrĩa anĩrĩire atĩ nĩ rĩgucĩrĩirie igithia rĩmwe kũrehe makĩria ma ciringi bilioni 100 rĩrathiĩ na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ kũrĩa mwena wa Moro. Akenya arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ nawe moigĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ kũgunĩka na mĩbango mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrehe ũguni wa mĩeke makĩria ma 25,000 ya mawĩra kũrĩ na ciĩko cia wĩitangi wa mbeca ciambĩrĩirie kwĩyumĩria mararuta mahĩtia. Ujumbe mũnene wa ateti arĩa maumagarĩtie mũtongoria wa bũrũri icera-inĩ rĩu makiuga amwe matirĩ na bata harĩ icera rĩake. Joel Kimani wa Njogona agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Icera rĩa ndukũ ithano rĩrĩa president arĩ bũrũri-inĩ wa China rĩhoketwo gũkorwo rĩgĩciara maciaro, president agĩkĩranĩra ngirimiti cia kĩwonjoria na onjoria a bũrũri ũcio. I invite Chinese investors to explore a wide array of opportunities and priority sectors in Kenya that are ripe with opportunity. From manufacturing, we offer promising prospects ranging from textiles and pharmaceuticals to electric mobility and construction materials. No ona icera rĩrĩ rĩgĩtanyagwo gũkorwo na umithio kũrĩ bũrũri wa Kenya. Akenya nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ namba ya andũ arĩa maumagarĩtie president bũrũri-inĩ ũcio makiuga nĩ namba nene harĩa ona amwe matarĩ na wĩra mathiĩte kũruta. Nĩ tũrona akururanĩtie andũ aingĩ mũno. Tarĩu nĩ tũrona nĩ akururanĩtie brother ya Raila gwĩtwo Oburu Odinga. Ũkarigwo andũ aya mena impact ĩrĩkũ gũthiĩ kũrĩa China. Rĩu tũkona ena delegation nene mũno etaramũteithia kũhũthĩra mbia citũru na Ruto nĩ akoretwo akĩhũthĩra mbia citũru mũno. Ũguo nĩ tũrarigwo nĩkĩ kĩratũma mũtongoria witũ wa bũrũri athiĩ na njĩra ĩyo arathiĩ nayo o rĩrĩa bũrũri ũkirĩte mathĩna matahana. Akenya maugĩte amwe a andũ arĩa maumagarĩtie president icera-inĩ rĩu gũtirĩ ũndũ mũnene mathiĩte gwĩka, ĩndĩ no gũitanga maraitanga kĩgĩna kĩa mũingĩ o rĩrĩ kĩngĩhũthĩka na maũndũ megiĩ ũkũria wa bũrũri. Twandu angĩ tu marathio kũu gwĩtubĩra kũrĩa mĩgate mĩhake thiagi na ing'ang'i nĩ kũrĩa China kũrĩa go ing'ang'i na ciura. Rĩu andũ angĩ ona marathi maigua ũrĩa ciura icamaga ũrĩa ing'ang'i icamaga. Rĩu andũ acio no twavoid marĩra ing'ang'i gũkũ Kenya. Rĩu mũrũ wa nyina na Raila na net minister na ngiri mathiĩ gwĩka atĩa? We ndarĩ na party athiĩ kũpũrĩ rĩu we athiĩ agatũmĩre mbia cia thirikari. O rĩrĩa gũkũ Kenya twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mũndũ nĩ atiga gũcoka gũkomba mbeca tondũ akomba mbeca mũrigo ũcio no ithuĩ araigĩrĩra. Na ona thengia wa thirikari kwĩranĩra kũnyihia mahũthĩro mayo nĩ ndeto ĩrĩa yonekete kwaragio na kanua tu, ĩndĩ hakinya nĩ gũkinyanĩria ndeto ĩyo gũtirĩ ũndũ wĩkagwo. Tarĩu nĩ tũronire gĩthurano kĩa Addis Ababa kĩrĩa Raila arĩ athurwo makuanĩtie andũ aingĩ mũno nginya matarĩ ũndũ mathiaga gũteithia andũ angĩ nginya matoĩ maũndũ ma diplomacy. Rĩu no tũhoe mũno William Ruto rĩrĩa araumagara nĩ akuue andũ erĩ atatũ arĩa maramenya maũndũ, ti andũ a gũthiĩ gwĩtubĩra na andũ angĩ nginya matiramenya nĩkĩ gĩathio gwĩkwo no gũthiĩ tu kwenjoi atĩ tondũ thirikari nĩ yatuĩkire ya broad based. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Nĩ ngatho Joeli. Akenya nĩ maroria atongoria thirikari ya bũrũri hamwe na icio ingĩ 47 cia matũra matige haranio
na ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamaheire itĩ nĩ rĩtana rĩroka rĩrĩ magavana maratetia igeria rĩa thirikari ya bũrũri rĩa kũmatunyũkithia igai rĩa mabilioni ma mbeca iria ciamũragĩrwo mĩhang'o ya gwaka barabara kũrĩa matũũra-inĩ. Ndũgamano ĩno ĩcũngĩrĩirwo nĩ mĩario ica ikuhĩ ya mũgathe William Ruto arĩ kũrĩa mwena wa Narok mũthia-inĩ wa kiumia kũrĩa yendekithirie kĩgĩna kĩu kĩhũndũrwo rungu rwa ũramati wa thirikari yake. Kuma kũrĩa Thika, ũyũ nĩ Moses Gigi. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga na uria nowe munini wa muikarari giti thiini wa utongoria wa kanjo ya magavana niwe wa ica ikuhi gutetera wira wa thirikari cia matura, akiuga kaunti cikoretwo cikiruta wira wa uthii wa na mbere hakuhi na mukenya wa kawaida. Before we took over as counties, Kenya did not have not a single ECD teacher had been hired anywhere in this country. Today we have hired teachers. In Nyeri County, for example, in almost every other village, we have done a Maram road that we can afford. We have done the tarmac that we could. Wajir has done what they have done. Irongo Kangata is here with a mobile dialysis unit. Surely, are you people saying devolution is not working? Mutahi augite ũũ thikũ nini tu thutha wa mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed gũkĩrĩra thirikari cia matura, akiuga cigayagĩrwo mbeca nyingĩ o mwaka no gũtirĩ tabarĩra nene cianarĩkĩrĩrio nĩ kaunti. There is nothing serious that has happened in terms of devolution since devolution came into place, Mr. Speaker. Mr. Speaker, look at what's happening in the counties. We are not against devolution. We completely support devolution, Mr. Speaker. But Mr. Speaker, we have to reanalyze since the last 10 or 12 years whether devolution has worked for this country. Look at the amount of money that has been devolved in this country. Trillions of shillings since devolution came into place. Nothing to show for it. Nothing, completely nothing. Let's be honest to Kenya. Kenya mwena-inĩ wao makienda atongoria kuruta wira wao kuringana na gatiba. Oho makienda thirikari cia matura kugayagĩrwo mbeca njiganu cia guthondeka mabarabara. No rwakorwo tukiona ona akiuga gatigĩrwo kĩbarabara rĩ harĩ mabarabara ona matigirwo matarĩ marĩka. Ona ma contractor mwe makĩherio site-inĩ harĩ barabara ĩno ya Kangemino yatigirwo nginya ndaraca ĩtarĩkĩte ya kwamba toguo nginya kũndũ gwĩtagwo Ndumbo-inĩ. Barabara ĩyo rĩ ndĩrĩ yarĩka. Magavana nĩ maheo mbeca make barabara. Katiba nĩ yahĩtũkirio na gũtuĩka o andu mena wira wao wa kuruta. Kwa ihinda rĩrĩ bara nyingĩ itiragereka na atongoria nĩ matige mbara cia mbeca inyanya methe kĩhonia. Utongoria nĩ kuuga atĩrĩrĩ maikaranie methe kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩho nĩguo Kenya mateithĩke. Mũndũ ta mũtongoria wa bũrũri ndangĩhota kũmenya bara cia matũra nyingĩ ihana atĩa kwa ihinda rĩrĩ. Ũngĩthiĩ matũra maingĩ ta gũkũ Thika, ũthiĩ kũndũ ta Gatũndũ, bara nyingĩ itiragereka kwa ihinda rĩrĩ na atongoria nĩ marakĩ blame Burai no makoretwo ũtongoria-inĩ kwa ihinda iraya. Ni ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na mĩhang'o ya kwĩrorera mwĩrĩ wa Papa Mũtheru Francis ĩraingĩra nduka yake ĩrĩ ũmũthĩ kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Vatican. Nĩ mĩhang'o ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩrĩa rĩrĩ na mwĩrĩ wake rĩgakorwo rĩkĩhingwo atanahurũkio kũrĩ mũthenya wa oke. Na abatĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ harĩa managia na mweke wa kwaranĩria nake nĩ mamũririkanĩte ta mũndũ ũrarĩ mumandũ. Riboti ĩno tũraharĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ Sam Njoguna na egũtũkinyĩra mohoro-inĩ marĩa mararũmĩrĩra. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ kũrĩa thoko-inĩ ya Soko Mpya ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, kũrĩa ahũri biacara maroiga magetha marĩa maraumĩrio mĩgũnda-inĩ nĩ mambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene kumana na gũthũka gwa barabara, ũndũ ũrĩa ũraritũhia mĩhang'o na ngarama ya gũtwara irio icio ndũnyũ-inĩ. Onjoria acio moigĩte magetha marĩa mahutĩtio mũno nĩ ta minji, ndoo ĩmwe ya kiro 20 ĩkiuma ciringi 800 na rĩu ĩrendio ciringi 2,400. Nĩ thĩna ũhutĩtie nginyagia indo ingĩ iria nĩ hamwe na waru na mboga. Onjoria arĩa mendagia kũu thoko-inĩ ya Soko Mpya makiuga nĩ ciambatĩrĩte thogora na ingĩ irathũkĩra mĩgũnda-inĩ. Ona nyama kũrĩa mbucĩrĩ-inĩ nĩ ciambatĩrĩte thogora kumana na moritũ ma miumĩrĩrie, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Naivasha Annie Ngige wa Nyamũ. Kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura icigo-inĩ itiganĩte hamwe nacio matũra ma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa
haria gicunjĩ kĩa 90% kĩa magetha maria mendagio thoko-inĩ ya soko mpya maumaga icũngĩrĩire hathara ya gũthũkanga kwa magetha maya na gũthũkia mwĩgariũrĩre wa wendia kuria onjoria marauga mathogora nĩ macenjetie na njĩra nene. Kuma mbura ĩno ĩtaurĩte rĩ, mathogora ma waru marĩ mega nĩ tondũ ona mĩingĩrĩre ya barabara yarĩ mega. Rĩu thaa ici nĩ ũndũ wa mbura ũrĩa nenehete, waru nĩ iratũkinyĩra twĩna goro mũno. Nĩ twendagia waru 700 kana na 650 bucket ya 20 kg. No rĩu kwa ndagĩka ĩno nĩ tũramĩendia na 900. Mbura ĩngiura indo nĩ gũthũka ithũkaga cikabutha na miumĩrĩre yao ĩrĩ ona thĩna. Rĩu rĩngĩ ũgakora nĩ igũire nĩ irabutha, rĩu twĩ hau ũguo no tũrakĩgiginyana. Nĩ ũndũ ũcio tũgakorwo twĩna ihinda iritũ tondũ mbura hingo ĩrĩa yakorwo ĩ nene nĩ ũrutire mũrigo waku mũgũnda rĩngĩ wĩna goro kana wĩna raithi wakirehe thoko waikorwo kwĩna ihinda iritũ tondũ mboga icio ũngĩaga kwara kĩandarũa mboga icio nĩ igũthũka. Gatagatĩ ka magetha marĩa thogora ũgarũrũkĩte na njĩra nene nĩ minji iria ciambatĩtie thogora na ndoo ya kilo 20 ĩrĩa ĩraumaga gatagatĩ ga ciringi 600 na 800 ĩrauma ciringi 2400. Arĩmi makiuga minji nĩ irathũkangio mũno nĩ maĩ ma mbura noguo magetha makanyiha. Gatoo ga 10 kg karauma 2200 na weyo nene rĩ ĩkauma 2400. Rĩu agũri wamera bei rĩ makaremwo no ti kwenda gwitũ nĩ floods ũrĩa cingĩhĩte especially ta thaa ici minji yendaga musimu wa riũa. Na wendia mĩthemba ĩngĩ ya magetha gũtirĩ ũtarĩ na rũgano rwa mathogora gũcenjia kumana na mbura ũrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Nĩ kurĩte waru ikanyiha na mbura ĩgakorwo nĩ nyingĩ. Miumĩrĩrie ya irio icio rĩ ĩkagĩa goro. Thĩinĩ wa sekta ya mboga nĩ tũkoretwo gwĩ kũritũ tondũ mboga nĩ yakorwo ĩna raithi kwa ihinda inene ona thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ. Ona thaa ici mboga ndĩrĩ ĩragĩa mbeca. Ona irio cikĩgĩa goro ta minji na waru rĩ thĩna ũrĩa ũngĩ naguo twĩ naguo nĩ harĩ ithuĩ haha twendagĩria haha mũico tũtirĩ na sendi. Koguo rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara mũno nĩ ũkoraga irio citũ nĩ cirathũka. Mbura yaura mũno mĩnyore ĩno twakĩte nayo ũgakora rĩngĩ nayo nĩ yatũrĩka nĩ ũndũ wa riũa rĩrĩa rĩrarĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ ũteterithĩtie bata wa kũrutithania wĩra na maabitha borithi na njĩra ĩgwete itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thayũ hamwe na ũgitĩri kũrĩa matũũra-inĩ. Na kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mũingĩ nĩ ũgĩte na ihinda rĩa kũrĩanĩra hamwe na kũnyuanĩra na maabitha borithi itemi-inĩ rĩa kũmatia thiritũ gatagatĩ-inĩ kao. Kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Demere matige gwĩtigĩra borithi rĩrĩa mona ngari ya borithi rĩrĩa mona borithi cina uniform magakorwo magĩtigĩra. Rĩrĩ mbũtũ ya borithi kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ gũcokereria kwa njovi njũragani. Kanitha ũmwe kuma thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea ĩrerutĩire gũthiĩ thĩinĩ wa police station ĩmwe kũmaboera o hamwe na kũmarugĩra. Na kuona kanitha na arũmĩrĩri yake maratindire thĩinĩ wa police station ĩno ya Thiba, mũtungatĩri wa kanitha nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩnene gĩa kũrugĩra mbũtũ ĩno ya borithi o hamwe na gũtindania namo na kũmavoera. Njĩtagwo Bishop Panani Njũgũna Kũng'ũ wa kanitha wa Joy Holy Trinity Ministry. Mũthenya wa ũmũthĩ tũ obici ya OCS gũkũ Thiba police station na nĩ tũgũkĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩikarania namo o kuma rũcinĩ na asa kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ nĩ tondũ kana kuonia bũrũri atĩ borithi nĩ andũ mabata mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũkire twarĩanĩra namo twanyuanĩra namo tarĩ isara ya kuga atĩ nĩ mabata mũno, nĩmo matũgitagĩra mabinda marĩa tũtoro, nĩmo matũrangagĩra rĩrĩa tũngĩgĩa thĩna o wothe. Nĩ tũmetaga njobi mwena wa Kangai na ndĩngĩ njovi ĩgũte andũ maitho. No nyende kwĩra andũ arĩa mararuga njovi o matige nĩ tondũ andũ arĩa marenderia nĩ ciana citũ.
andu aria marenderia ni andu aratwitanitio namo na korwo no nginya andu manyu njovi reke manyu njovi ira ibitukiire ithimi na kindu kiria kiagiriire ketha njovi itigatuike kwa mundu angenyua itware muturire wake ugwatini. Sifu wa location ya Thifa ni arakorirwo akiuria mwingi gukorwo kinyitana na kamiti yo gitiri guku naguo mwingi ugikenera gukorwo gikarania na mbuto ya borithi muthenya wothe. Jitagorea ni sifu wa Thifa ibinde-ini riri no njuririe wananchi metekere gustudikiana na borithi na thengao officers matupe information na ketha tukaakti ko information iyo maundu makathi wega tukapata kumaigira security wega. Eciragia borithi matire thakame ya iria ndune thakame yao ni ya madoa no ndacoka kuona thakame ya thigari ni ndune otaitu na ndagiciragia matiriaga mukimo na ni mariaga ndagiciragia matitanukaga nyama ni matanukaga riu ona ngahutia nguo ya muborithi ngaigua wega ngamuhutia uguo ngaigua wega na ndakiona kumbe askari ni mwanadamu ni ndikora ringi ona ndikorera gikari kiu ringi. Riboti Inoro FM kuma thiini wa police station ino ya Thiva Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Riboti yo kuma mwena wa Mwea igituhingira mohoro maitu maitha riri ria thaa 1 rucini tugomana wona ciarikia kwihanda thaa 2 njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe.